Ndio ndio ndomereri yake. Yes. Karibu sana Karis wa Vista. Ni ndali go tukuma tweka othoni ire. He just disappeared just like that. Kama microphone yako ile twara. Stacy. Stacy, are you okay? Are you struggling? No. Yeah, you're okay. You are not struggling. Thank you. Nancy was Spices ngira gugeithia muno. Ndageithika muno Nancy was Spices. Na ndali gugeithia muno. Ebo soma ile jina. Emiden mena shirori makoro haria walkabout haria ha Jose wa Thufu no kigira walkabout hau gumona wa kwa right makoro hau ha Jose. Jose is a good friend of mine. Meka gatia Thufu ga Thufu na kamutwe akagura ndathoma atiriri ni ndathoma meno smart goera tari meno ni me at mena shiro a Jose base soup. Yes, a Jose base soup walkabout ha Jose gathungu. Yes, ni tone didare igwa era terere teno gine Jose wa Thufu korie kagate na giratu Okay, sawa. Abetira Thufu ndagicenjie ritwa acha no gwene ginyo muthi no Jose gathugu Jose wa Thufu Jose wa iratu wale wa Thufu acha Jose wa Thufu kagate ndagiciria tagwo Jose Thufu acha ne Jose wa Thufu tira tagwo Thufu. Haya nto tukora ndole mali ha live gwada ikashigana nai wageithio na wangeci wa Sesmo kuri Rwaka. Mesalimika sana. Sesmo twahingurire Sesmo yakwendia mathimu hari ya Rwaka. Yes. All right. Haya. Alirikana etagwo Sesmo. Unataka wote msisimuko. Tisesko. Etagwo Sesmo. Sesmo. Au Rwaka. Unaroga eta wote tumerwa ibisha Johnson ipo kwa kira story tena niyo na niyo waje ndake tumebisha rogo no kore na auto correct tena na hiyo. Haya mulikiria ndikane na korokire irio gatigwo ugecona twara meshama wacio ni tondo irio cikoragwo ciikeirwo mathabu wega tikubatisha na ithabu well calculated na gwenda tukeire budage keno turuge tuboco na ni boco nuthu kilo we Royco beef cube igere na chili cube ira gweno gwerege kona gafirifiri kwa umbali na nuthu kilo ya boco wona waruga wega ukorwo ina flavor max kana boco with flavor max naguo mucere ugira gikombe kimwe kia mucere ukorwo kiruga na Royco chicken na cubes igere na mucere gikombe kiu kimwe wona waruga mucere wako ukorwo ina karangi gathaka muno kai yellow na flavor njega muno mucere with flavor max na rangi muthaka muno wa yellow sawa sawa. Tugato kone boco renda ukorwo kiruga ukuhuthira Royco beef cube igere na Royco chili cube eno emwe ndakora ino korwo na kafirifiri kwa umbali. Oh yes. Na wakinya hare duka ino kiririkane Royco cube emo ne shiringi cho ithano peke yake. All right. Na omothe ni tariki 22 omothe tariki 22 na rucio ni 23. Yes. No mothe na rucio ri kaboni ya Pwani Oil na kameme kauka muigere tutikire kule mwana wa Murang'a County kule gwito Kangema kule kwanyu Kangema tuko tukinyitanira wega na arimi a ng'ombe cia iria ne maiga ng'ombe cia iria tuguthomithia horo ye njira iria njagiriru muno yo kama ugitumira maguta maya ma Sawa Milking njire na torogwo ni tukurehere ama energy ya guteithiriria kana ino supplement ya guteithia ng'ombe yaku ikorwo ina hinya ndigukorwo ta ina hinya mwira wa mwiri ikuyuria hinya wega na ng'ombe ina hinya ni ng'ombe kuhe iria wega ya kuhe iria ri kingotoretie keigiha biu maundu makagira. Oh yes. All right. Turore haria mutabini wa Facebook uko na wao acha niingie kule Kameme FM official very fast. Umefika bado anko wakamuro kinyetendero gugithia ni kame edako kagondu Jeffrey Kagondu ndaigire kadahera ya ira ndaigira nguonete mauro wa Wanjiku na mohoro. Yes. Ndona mundu gwitwo mware Bugusi ule Mpole ekora Naivasha Kayole akamitamoni Rosari Wambui aratwira kuri ari Waithira Marian Australia Paris Sheila Wahome ndona mundu gwitwo Shege Kennedy Ben Mash Charles Kafu Kigamba mwene Garari Gatha Mweri Baba wa Mwamba Jua Kali. Please say hi to Joseph Kalis
tuned from Dagoretti market with email supermarket. Lucy Jerry, Mushero Liz, Amos Mwai, Jacqueline Jero, Naikuru, Kamau DK wa Kaibaga, Growathika, Merigiyoko, Nakugaithia, Honorable Serafina Kenya Jua Darugo Ward, Honorable Wetuo Rose Muigai, Mudogo Wetuo Shiko Lawrence. Thank you muno for that compliment. Dona mudo gwitwo Merigiyoko, Karen Brighton. Kone de ahigora. Ne doka. Ne doka. Dona Jude Nyabure hawi. Aruga rebro wa Jude JT gweshiria okentukoro mwe. Kizito wa Ebeneza ndage Kenya goko. Na Ruth Muraga wa Utawala, Jackson Kahuho kutoka Ngong, asante sana. Odomo na Rose Muigai, thank you so much. Joyaz Wero kohana ati kuma mwana wa Mihango Kayore na kule wa Kware, thank you. Gideon Onyoki ndako damuona. Odomo na Jacinta Gigi na Lucy Jerry na Caroline Kenothia Miri Shem, asante sana. Kahodho acha paruga nehe uko na mwana wa Kingero ni Gando Shemo Nyamushero Lizi. Odomo na Merigiyoko sino kumunete. Merigiyoko kumuonete. Sheila Wahome. Ne kumuonete. Iwaili mo Josephine. Ne kuonete Shirwa Kubwa Seeds. Ne kuonete Juliet Kuria Brodra Cleaners Naivasha. Ne kuonete Lydia Mwangi Theka. Mukulino Dan Mukulino wa Kiadu tuko muonete. Ndiko muonete sio. Jogu wa Trenchcoat. Onake huko. Honest Masimuohi. Yes, the mehau. Mr. Koko ako mitamboni. Mwangi Masai. Dona mudo gwitwo Kahutho acha hapo Kingero. Jeff Shege Mpesa Karoli ari mitambo-ini. Na kigwace giguku muthe. Muthe kigwace giguku. Giguku. Ndakiona. Kama ma speaker na kene mitambo-ini aturaga bene incoming. Ako mitamboni sana. Dona Jogona wa Valley View Hotel. Mr. Njoroge James, good morning. Good morning too. Oh yes. Salimike sana. Wa Kiandu tu Dan Mokolino. Dona wa thoko ya Kayore nikumonete Gikonyo wa thoko ya Kayore. Nikumonete. Mr. Ndora wa Kangema Transporters. Gotho wa Gitahi. Muthuri wake amara kugaithia muno. Arageithia muno. Yes, anasema pia yako tune tena sana. Teke ako mitamboni kuma kuna mwana wa Ngigere mitambo-ini muno. Yes, Boss Lady. Na Sara wa Mwangi kuria Thika Thika Arcade Shop number 2. Marauga wako tune tena sana. Nice. Odero itagwo Sescom. Stacy doko hetetie Stacy. Anema auga ne typo. Ni thimu yake irega kido ita kwa ndoire ya gucenjia maritwa. Iyo ya autocorrect. Autocorrect. Yes. Right. Ni tugucoka thutha wa ndagika itari ha tubetuke mathabu mangi twikire ithabu mwarimu na no kuririkanete hindi uthia wakaria irio kaigua irio cio ciakorwo ciina cama muno to kuhonia peke yake no ciina cama wega wati ugicuna nginya twara twaku ni cama ni tondu irio icio ciikirwo mathabu wega uri tuko tugika mathabu na turuga githeri muthona turuga githeri sawa tukoya Royco beef cube ichi igiri na chili cube eno na tugire chili cube ina kafirifiri kwa umbali githeri giki uri ni githeruku na neki ni nuthukio ya githeri wana warugwa na Royco beef cube igiri na chili cube imwe na nuthukio ya githeri haria muthia ni githeri with flavor max no nyende twa rugano rwaku kana twa recipe yaku ungenda ukorwo kigeria na ndure muhingiria by the way kindu giothe ungiciria kuruga anything kiria gikorwo constant ni Royco cubes cikorwo ciho either Royco cube Royco cube ya beef Royco chicken kana Royco chili cubes we fata ni kiria recipe yaku yo na korwo unique ira cikoragwo cia tea master fata no ndike wabirie ndomiriri yaku na kiugo Royco no twandikire hane mutaboini wa SMS 20014 kana mutaboini wa WhatsApp 0700 376 166 0700 376 166 na tutira korona ndomiriri ya ciekere cia mutaboini wa WhatsApp sio tuangalie kadhaa ingia hapo uangalie ukiamka geresi cia mundu gwitwo Thomas Wapetan mesalimika sana anasema ako tuned very much yes amukira cia kuma kwa Scotland baba Ngoge ari kwa Scotland ari mitambo-ini muno uyu ananiambia niko typing giriria gathemba muno ndagaitheka no ucio ndikamuru ni ritwa typing andika ritwa reku ndukiandika ritwa wewe kamuru ndikaritwa na ihenya no mwira atiriri ici ingi ona twa brutiki ri ndagatindage delete ni haria ru tutikihota kulipa me delete mingi niko mitamboni de kamuru na natuleta gwatia no sawa ndarugita gwatia
lakini sawa tu. Itheka muno weko Kamuru. No gide ne Kamuru muno. Good morning, niko mitamboni sana, we ni Martin Njero kuma mwena wa Nyeri, thank you so much. Ndona Mura Stahado akijira di mitambo-ini. Brayo kutoka Thika, zinakuja mingi. Brayo yaku neto ameona. Brayo hata maigana lemwe. US of Naivasha Gatamayo, boom boom, niko mitamboni sana. Oya tagotea. Okay, arega Tamayo, thank you. Yes. Dhoma yakwa haya. Alicia alikuria Gulf alimitaboine. Alicia Aria. Alimitaboine muno. Hi Kameme, hi to you too. Dana tuleta gwatia. Ekule mwana wage Thafai. Na beka ligeti na 7925. Asante sana tumekuona. Pauli na kena ugade mitaboine muno. Ona gashelinda kona asante sana. Kumakule mwana waru ilo mitaboine muno. Na wasikiza. Na mundu wagorele matuda. Haya shoneke na... okay, aroge na bash. Arenda matuda. Matuda. Matuda ntoko organizera mego kinyira. Ureherwo matuda. Sawa. Demetabini na wa Morning Delight Cafe nauza lunch, karibuni sana, imeiva. Haya, Titans wa Otogazo na kere mitabini. Asante sana Zipi ya kwa mitamboni sana. Araga demetabini muno kumako Seychelles. Tadhamaki yoke Seychelles. Seychelles. It's a very nice place. You should go by the way. Seychelles, very clean place. Very nice place. Tembea huko. It's a very nice place. Ni kuma Germany. Esther Kafati. All the way from Germany. Kuma Germany go the Seychelles ti harayu. Nama. Na wage ithio ni mundu gwitwo Mr. Kamau wa Montana Resort. Seychelles mwena waliko. Kuma Seychelles. No go dia. Actually no kuma Kenya go South Africa ti kuraihu. Actually no nyana gari. Actually no ni muikuruko all the way. Sora mape Afrika ina manete. Kenya ndire harafu South Africa ya thi. Kuma go South Africa. Ndorie Kenya irato na ni mari mathie. Ogathi na Frigia. Ucoka urugo kwa withina. Kinywa maguta ii. Yoko ona go ikoroka ne free. Actually kuma goko all the way kinya South Africa Pretoria. Atiri hando he kirima. Ni moikoroko. Oko no rangararia yima vile Africa. Omero le aikaire. Sawa. Haya. Babua wa Mamba alimetaboine ali hali ya wa Mwamba jua kali. Anakagwa na kwenda kuivia Joseph Kaliza. Asante sana ali Dogoreti Market ni gadho shia mwanya muno. Gatheba we mwega. Ndaga itheka. Ne Pius Jero gedia wa hianyo. Wa hianyo ga itheka. Ndaga itheka ara tule kule mwana wa Jafine. Jafine. Na wa Mayo pare tari mwana wa Machakos Ngumuni. Ametaboine muno. Aga itheke muno. Kumaria doyo ni Paris Njoroge ako mitamboni sana. Asalimika sana Paris Njoro. Asante sana. Hai Kameme ne Jemo wa Miondoko kuma mwana wa Kengero. Haka hodho wa chapo to inake hana drona ne heu titheru. Ate iyo ne heu chapo ne heu. Izi ore jaga. Oh yes. Hemo raja timu kenu wale kuna mwana wa Murang'a Gatara Junction naruga mitambo iko na chiki kidogo. Inaangaliwa very soon. Inaangaliwa hiyo domeli no nyatogimenia na ole. Yes. Wahianyo muriega. Turiega. Oye ne Wajiro waya. Aja. Na Wajiro wa Mombasa. Kule mwana wa Gicũa-inĩ Mombasani. Igaitheka muno Wajiro. Na gatimo kuma mwana wa Gĩthabai-inĩ ngatho cia mwanya. Yes. Mkoaje watu wangu? Tuko poa. Unaitwa nani atagwo Emmy ali mitambo-inĩ muno. Emmy. John Mungai wa Corridor Uhuru Market ali mitambo-inĩ muno. Asalimike sana. Asante sana. Asante. Alright. Okay, mathabu mage. Ma Royco. Na hani haria tuko tugika mathabu ati irio ciothe nigetha ikorwo ikirigiriria ciena cama muno no nginya weke ithabu na weke ithabu wega. Na tukwira atiriri ugikorwo ni ukuhuthira Royco chili cube uririkane koragwo na kabiribiri kwa umbali sindio? Hena Royco beef cube igiri. Tatuya atiriri ugia Royco beef cube igiri na Royco chili cube imweri na nuthu ya mboco urugeri haria muthia ukorwo ina ki aja gukorwo iriku. Yes. Na mikahoro ya kuma kure kwa Royco kwetukira namba itu SMS 20014 kana mutaboni wa WhatsApp ni 0700 376 166. Oh yes. Yes, utwandikire tuko tugigutugana gift hamper kuma kwa Royco. Na twakuririkania ndore muhingire no ike ithabu ole othe bata kiria gikorwo kiri constant ni Royco cubes. Sawa. Swadakta. Sokomurwa
ingia ndani ya soko. Tago John Muriithi Njiguna nimite itũra rĩa Mwĩhoko nĩkuo njikaraga. Thutha wa gũthikĩrĩria Kameme kwĩ mũthenya wa Saturday nĩndathikĩrĩirie maninyarĩ rũcinĩ ngĩigua akiuga mũndũ ahinya *292# wĩingĩre thĩinĩ wa soko murwa. Nĩ ndoire kinya rĩa wĩtĩkio na ngĩingĩra ngĩhinya *292 ngĩselect ũgĩtwo TV ĩkĩrenga ciringi 59. Reke njuge niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno ndĩrahotete gũkorwo ngĩgũra TV. No rĩu kĩhera ndathimire na TV kerũ tena gakarakorwo nĩ ga smart TV. Onawe wĩ hau mũciĩ ũthikĩrĩria Kameme oĩ kinya rĩa wĩtĩkio hihinya kĩrĩa ũrenda ũselect. Onawe rĩu no wĩgũrĩre TV njerũ cua ĩrĩa wĩriragĩria thĩinĩ wa soko murwa. Nĩ hũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda thĩinĩ wa thoko ya soko murwa ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko murwa Kila kitu kwa bei yako. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Kameme Kayuka Muige. Kameme Kayuka Muige. Alright, mitabu-inĩ ya Kameme Kayuka Muige tuko tukinyitanĩra na ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku kwĩtũkĩra namba itu SMS 2001 phone mutabu-inĩ wa Facebook na mutabu-inĩ wa WhatsApp 0700376166 0700376166 wekorwo na kĩũria o gĩothe kĩrakũgia mũno horo wĩgiĩ mwĩrĩ waku na mũno horo wĩgiĩ njĩra yaku ya irio kuma haithĩagĩrwo nginya na kũrĩa mũthia no korwo kĩnjikĩria kĩũria kwĩtũkĩra 20014 ũndũ mũna mutabu-inĩ wa WhatsApp 0700376166 nĩgetha tukorwo tũgĩcokerio hawega nĩ ndagĩtarĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No kĩririkane tũkwĩrire Royco beef cube, Royco chicken cube kana Royco chili cube, reke ici ikoragwo nĩcio constant thĩinĩ wa ũrugi waku wa irio nĩgetha irio ciothe wakorwo ũkĩruga igakorwo itirĩ irio ordinary irio cia kawaida yakorwo cirĩ irio extraordinary tondũ nĩ irio ciĩkĩirwo mathabu wega na muthia wakorwo ina anja njega ya irio sawa hapo sawa. Alright, tuko tukĩgira thutha ndagĩka ta ĩmwe tu na ndagĩtarĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩigua maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ndakorwo ĩkorwo na kĩũria o gĩothe namba itu SMS nĩ 20014 na mũtambo-inĩ wa WhatsApp nĩ 0700376166 0700376166. Ati nĩ ũramicĩte Gaita makwa ndĩrĩ namba yaku ya thimũ kĩrakwĩrĩte ũgeithie nĩ aje poa tiga kũnjiganania njĩra rĩtwa Njĩtagwo Monica Gathoni na njikaraga Wangigĩ. Kameme is how Nĩkendeire tondũ nĩkaheaga ciugo njega na nĩkandaraga arabu nĩngenaga nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wĩtagwo Gathoni taniĩ na nĩnjiguaga kĩnjaka biũ. Aya nĩwe wa kĩrumba Gĩgagwitũ macinarĩ na nĩndĩkendete. Kameme Kayuka Muige, mũciĩ wa Ikeno. Alright, tashoka mitabuni ya Kameme Kayuka Muige thaa thita igatigĩ dakika 13 ni hamwe tũgetwo nko John wa hienyo kana Baby Genius. ngũigua twara kuga Baby Pop No. na ndĩgetwo chef Gathemba the tea master Baby Atena Stacy Genius atwĩra Stacy wa digital Stacy nĩ Baby Shark haya na ume outgrow kuma Baby Shark guy ne guy ndio wejete ũguo. I remember. Alikuwa mfupi by the way. Ndio kuthimĩire yakwa twa hĩndĩ ĩyo rĩ kinya warĩ mũnini warĩ shy ume grow
Ni God. Kasichana umeglow. Ni God. Hadi uso yenyewe ina glow. Alafu Stacy, kuna watu wanakupenda. Unaona hapa nyuma? Unaona mechanics wako hapa nyuma. Watu wa garage wote. So walihamia hapa. Ni haraka atirathondeko. Watu wa garage. Hebu salimia siku moja. Mimi wasalimia. Ona korokoro kama kiria ha igoro. Tiga gutwarira mwana na ku. Ona mundu awite kiatonia tere. No, ndinamwira ndamwira ndirira arugame ha balcony. Ithe matire haruga thutha. Amageithie. No amageithirie balcony-ini. Tukigeithanagia. Nitumoe. Tiate tutire twathi ho. Anko gucera ni biu. Kone tigira. Kone tigira. Tutogira mwana ngiri. Asa ni andu wega ntugeithanagia. Yeah, my friends. Kuma tukoda kaona haude na kafuti by the way. Beraste cia kinyete goko. Used to be there na kafuti. Nakirakaga. Kale wiro roko marutana. Ale makanika hau. Wewe ni roko cia marutana thutha. Makanika. Ejia kafuti gero wake. Acha ti maundu mangi kafuti. Sasa ni aramenya wewe. Biashara ni mingi. Ndio gutiare gufieke. Gutiare gufieke. Ana gwate gotakataka. Michuki pake ndio ndali thondeke wega ndali nginya rugiri na yale na mapendera maingi muno. Yes. Na waugati ngari waturaga. No gada ni ndanyohoroagie ngari. Waugati ngari waturaga titakataka watea. No akona. Giti makanika mena. Omanya ikara miaka 15 mutwe. Pedi. Daktari. How are you? I'm fine. Karibu sana. Thank you. Ene maginyana matuira shira. Nene gari tu aturaga. Aturaga gari na hauna Jimmy, aturaga hauna Tony, Simire. Simire athire ko. Simire koragwo Kiambu Road. Oh. Na Samido, hali Samido. Samido leo. Samido no kuthambia thambagia. Acha Samido ndatura ne athire gicagi. Wakire wa kuthambia gari kana no. Ucio ungi utigarite ni uria. Yeah. Kamande no eho. Kamande wa kuthambia gari no yo ni utigaire. Samido ne athire gicagi. Samido ne acomokire. Ne amuremire. Daktari. Yes. Aya cia itihinyagio. Itihinyaga. Wewe ndakuri mutane to we munocio. Kana cio tumenya. Tukohe Samido. Ageruwa ni andu ao. Tigana ina Samido. Daktari karibu sana. Asante sana. Matuko maigi uko salama? Niko vyema. Nice to see you. Thank you. Oh yes. Na uratugata? Ndirathi na mbere na kumarigita. Na Ngai no aragitugwira tha no maragiuka wega. Despite ona gukorwo andu makina heho riera rirugo ricenjetie ri. Andu riru mamenyete uria makwirigita kana uria kwirigiriria sorry. Nigetha matigatindiko neho. Niguo matigagitindiko neho. Blood group B tugire despite kwa gukorwo mena heho ri merigĩrie gũgĩkĩra nguo warm. Niguo matigakĩge mathĩna ma pneumonia ona ma cold kana homa. Blood group B. Yes. Tugire matigwa heho. Matigwa heho. Yes. Ucio no my brother wetagwo Kamau yes. Ndekagira burana he twikaraga kaingĩ handũ mũgũnda kĩndũ thaa 7:08 ndekagira burana. Nĩ wega mũno akorwo understand the system ya mwĩrĩ kana the temperature on a healthy person eko that 7 degrees Celsius. Ũguo rĩrĩa kwagĩa heho you use a lot of energy. Yeah. Okay. Koguo ithe wa ina ithe wa Kongo Kamau basera wikagira burana sawa. Yeah. Blood group O twena thina. Blood group O actually ni tayo twakorwo tukiarira topic ya umuthi uhoro wa gut health kana uhoro wa irio guthika na uhoro wa mathina maria mokanagia na uhoro wa digestion system kana njira ya irio. Uguo ni kuma mumero guthie kuma kanua guthie mumero da mara manini mara manene o nginya njira ya kioro. Ni tugukorwo tugitaukwo niki hihi blood group O magiko makihatiririo na mathina despite gukorwo me in a normal state na andu aria angi kana kaiguaga family yanyu he mundu muriaga nake irio no guturaga akayaga kana uga ndake ko sensitive muno. Ni wega tuko tugitaukwo ati ndaciracenjeria ha na ni system iri ikoragwo ikidifa kuma kwi mundu umwe nginya kuri uringi most tuke base in term of the blood group ka muhiraga wa thakame. Na twakiugire blood group AB
andå acio wamukora anyiteire mucuba agirwo mutunye tondu it affects AB blood group AB it may high chances affect their mental health ugo no ndore wigwa makundaga kirathi kamwe gatinda na bunjo kirabu na ti uri anyuite nyingi ugo ni wega o mundu agakorwo akitaukwo na ki understand niguo akamenya uria gucope with life na social na uria guikarania na andu. Yeah. Okay, gwiciragia atiriri tunakondera muthikiria tutumire ciuria kwetukira mitambo itu ya WhatsApp na SMS ri ndamenya kwina ciuria kana kwina maundu kwina andu mena ciuria nyingi muno ciigie ndauga ni njira irio niyo gut kuma haha ciingirira kana haria twatanukira indo nginya meciumai ndecio turore ciuria igire ithatu uguo ndeci ni gukorwo igitwarana wega na topic itu muthenya wa umuthi na wa mbere arauga atiriri ndamenya ni atia guthiaga tondu ari irio ona ngiririo nyingi tita ciumaga ndathia kahinda actually ndathia very hari kiumia ni gukorwo no agutarira maita maria athie na ndaratunguha ugo ni gukiuga like for instance ugo ni aguthikioro ugo ni akuria breakfast ari lunch na ari supper no rucini ndagathikiro irio ine nda muthenya ucio ngi ndagathikiro ona no athiriri thiku igire ithatu mostly ni kore condition ithatu cingikorwo enacio no kona thina twita gastroparesis no kona thina wa indigestion na no kona thina wa IBS no ni wega andu magakorwo maki understand atiriri challenge iria nene negumiria andu aingi muno thini wa gut health kana thini wa digestion system ni uhoro wa indigestion kana thina twita dyspepsia kana thina kana condition ni rehago ni thina wa dysbiosis imbalance of microbiome ka enzymes cia mwiri cia gut health ka cia tugusita juice ile thiaga irio gukorwo itaigananire ugo juice ngikwete igananire high chances breakdown ya molecules ka ku break kana guthia irio ni gukorwo kwina kauritu na hau niho andu aingi makorwo magiko much confused na hau niho kuigwa mundu ni akorwo na thina wa kindu gitagwo the mucous membrane erosion ugo na riria kana ni undu wa gukorwo gas yake nyingiri muscles yake tika expand undu ati colon kamara maria manene matikuhota gukorwo magipush kioro wega iyo ni condition tuta gastroparesis ugo kaigwa mundu arakwira ni thiana ni ngihagira kioro muno no riria ona ndathi kioro giakwa gitiko gikiumu no nginya ngihire muno na ni tikaga time a lot of time na ni gikuma kina kemira kana ona gikuma kioro kinini compared na irio iria ngurite na ndinaigwa ta empty the boil kana wega so ugakora mundu ucio ni akoya confusion kidogo na akauga ati ni akwenda dawa ya guflash the colon kana ila tuga colon detox but to find that riria rikia kuhuthira dawa yo the condition worsen after gukahitana makiria tondu riu muscles iria ciuma hore cikugere stretch the grip kana kunyita kioro ri riu cigatuika ni ciatuika bit more weak kana ni ciahutha makiria uguo kioro giake ona ndarahota gupush uguo ni ahuthira riera ringi muno koguo giguikara ndagitiga kuria kiagire lo no akoiwa kihuthira the gravity agatengeraga karugaruga which is not healthy but is a way of trying to solve a condition but you need proper treatment no ukorwo at least ugisolve mathina macio but also remember most of the chogati andu ni magiaga hemorrhoid kana ni magiaga thina wa kuma hemorrhoid ni growth ile called jera ya kioro mostly thina wa gastroparesis ni contributaga the reason ndago tondu ni kuigwa mundu ka ni ndagitari ndiomagirwo ni kioro ndithia kioro kihuthu na amenya andu still condition ingi gituma mundu age thina wa hemorrhoid ni horo wa gukua mirigo miritu ugo ni gukora mundu uria wigomagira kuoya indo mostly kuoya kuigirira ni atuma muscles cia rectum rupture na aka develop mostly external hemorrhoid kana extra hemorrhoid ida ciumanaga na nja Okay, ndatutie kidogo no akora hutia riri horogie hemorrhoids na ni mutumia retwo Jerry kedia kuria ri arauga arathire thibitari niko tukigwa ndekire thina no athire thibitari rete ati ena hemorrhoids rudie agukinyokia te kana gwika ate gici tugutariria makirio horo wa hemorrhoid mostly turathi tugicokagia ciuria na hau tukukoretwo tukiuga ati
kĩngĩcũngĩrĩria we ũkona hemorrhoids tondũ nĩ ũgũkwĩra mũndũ angĩkorwo arutaga wĩra mũritũ no ndakoragwo na thĩna wa nda no kaigua mũndũ ũcio nĩ develop thĩna wa hemorrhoids na nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ndarĩ na constipation na ndarĩ na diarrhea nake nĩ develop thĩna wa hemorrhoid na ndakuaga indo nditũ so tukageria kuga atĩ no kona thĩna wa hemorrhoids no nginya ũkorwo ũkĩ understand atĩ despite nĩ gũthiĩ operation kũrutwo kana gũthĩnjwo hemorrhoid icio nĩ gũciumĩri nĩmenyete hasa cirauma kũ the cause tondũ tugaga you cannot address an illness no solve the illness kandi ũngĩthondeka mũrimũ no hone ũtamenyete kĩhumo gĩa thĩna na hau nĩho ũkoraga most of the people kana most of the time ndagĩtarĩ allows for the symptom kana ndariri ũkoraga there is what you call recurring kana thĩna ũcio ũgĩcokera which is a big concern kũrĩ andũ aingĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkenda gũtũraga thieta yeah. Alright. Kitucoka thutha mohoro ma thaa thita tuko tukioerera hau namba itu SMS ni 20014 for Facebook Kameme FM official na unajua kwa tukigitekeria kuria haria ha WhatsApp 0700 376 166 0700 tumulike mathina maria makomage kana makoma makihutia njira itu ya kioro kumoha kanwa wikoroka nginyo na kuria kienda irio rira cire koro ikiuma thina wa mwiri Sam ndikire ndirakuhe uhoro kaito agithire kwa Brayo wa kwirorera mubira ndirakora ena smart TV eigana ruthingo ai ate Brayo smart TV arutete ko aranjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear no kure na indo ingeta smartphone ng'ombe ya grade solar duthi cash vouchers na indo ingi nyingi hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wikire thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra urarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99 ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mieke ya kũgĩa na the lowest and unique bid na sabotige hanini we ena kaũndũ ũtananjĩra kariku ũrathi kwa Brayo eni ũtukũ kwĩrorera mũbira ndigithia. Are you ready to grow your business? Access an NCBA stock loan tailored to your business needs or an unsecured business loan of up to 6 million shillings or flexible contract and invoice financing based on your business cash flow. You can also access a logbook loan of up to 80% of your vehicle's value subject to valuation. For more details, call 0711056444 or visit your nearest NCBA branch. Terms and conditions apply. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA, go for it. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩboco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩ mboka, nyama choma mix, Mwenjoyo part time, mũgithi itaharĩa muoyo, digitho ya Kĩboco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo ka mũingĩ nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkerutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing With You movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya na o harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Stanbic Bank marakwĩra keep growing. Cerera stanbicbank.co.ke ũthiĩ na mbere na gũkũra hamwe na ithuĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. There is no way he can send goons
and police to attack our churches and then get 1,000 votes. Oro wa Gunism nyoratuma bururi uyu ikare ugicokana thutha. With those Gunism ndigwicia economy no tuhote gukuri. Wega ni twi wega muno guns icio ciothe ithondeketwo ni thirikari. Riu guns ni borithi. Nio mareka maundu ma mothe mareka guku kurugamia barabara na maundu ma mangi mothe. Wina bica, wina video cia ngari icio na uria cionekanire, take action. Tutigitikira andu aitu mokae kuhurwo guku. Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni CKL Africa. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni riua ria handa kiongo gatagati huko igitagwo na itate na nogu hathuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Jiko. Family imwe itura-ini ria Kimunye gicigo-ini kia ubunge gia Gatundo ya muhuro riu iretha kihoto thutha wa mwana wao kuragwo ni gikundi kia nyanake agikwirwo kuiya marigo. Ni njuragano irikanite yari bange andu a family magikinyereria kihoto na kwenda aria othe manyitire itemi gutacukirio makinya maria magirire ma kiwatho. Ni riboti ya mwandiki wito Mathio Ndongo. Niĩ nĩ ndaigire mbu nyingĩ mũno na ngiuga mbu mũno mwanake wĩho wĩtagwo Kevin nĩwe wanyitire akĩnjĩra njiganĩre na njigue nĩ tũkwetha kĩhoto kĩa mwana wakwa. Kĩhana maithori nĩ cithiĩte na mbere na kũgũmĩra famĩlĩ ya Stephen Waho kuma Kimunye Gatundo ya muhuro thutha wa mwana wao kũhũrwo mbara ya ndodio na kũragwo agĩkwĩrwo kwĩirigwo kuma mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Waho wa Kaweru na gũkũ nĩkuo gwakwa. Thaa thinacara na nuthu nĩ ndacemanirie na mwanake ũcio ũretwo Kariuki oimite borithi akĩnjĩra aimite borithi tondu aima guthita Sami cio murage na anyonia obi ngimwĩra niĩ muthi mucarie Sami mumunyite no mutikamuhure mumutware borithi na ngĩmũria nĩkĩ Sami agwĩka no Sami atumĩtwo nĩ mamu wao agatue mahuti. Andũ a famĩlĩ no maugĩte atabania njũragano ĩyo ya Magigi marĩ na mũbango wa kũmũtunyũkithia muoyo kuona nĩ marĩkĩtie kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kimunye mbere ya kũmũnina. Nĩ twatiganire nake na agĩgĩthiĩ borithi na agĩkĩigua ni aheirwo OB na kuma hau ri ni tutiacokire kuonana ringi ndacokaga kuhurirwo thimu thaa 4 cia utuku ngirwo ukawone Sami wakwa yite tondu na nginya thirikari ndi na exhibit tondu na thirikari yoka ni rari kuo na acari kuria Sami aire irigo gutire koguo mwana kiogure muthondeki njama ya kuraga Sami ni undu ari naguo ngoro-ini yake tondu ni acokire akinjira ni twacemania hindi yo ni anjirire Sami ni akumenya arandiru na kirimu ucio munyite riu. Family no hinyiririo na kugikinya mwana wao ni yite irigo gutiere kihoto gia kumuraga mwabatia hingurirwo thitango. Ona korona okuye iriguri kwina mundu wina right ya kuraga mwana na thirikari ekuo ni twathire ithuothe guku na ciana na tugikora uria Sami ekitwo tondu ekitwo kiundu kia unyamu titaba mangiaturia turi iriguri tondu tungiahotire kuriha korwo ni kuyeire. Kurumirira njuragano yo andu atatu ni marikitie guikio ngono ana nao makirikana ni marikitie gwithara. Ino njurie na giteo thirikari macarie kihoto kia mwana wakwa tondu uma mwana ucio wakwa tikuiyite ndari kindu ekite no mumuragire mumuthondekireri njamari we niwe uwikire giatumite kiatia athondeke njama ya guthi kuraga mwana wakwa. Handu-ini ha Kameme FM itagwo Mathio Ndongo wa Mbugua. Tukiuma mwena ucio wa Kiambu ni ati atwarithia boda marathingatwo gwithema kuhuthika uru ni ateti na makiria ihinda-ini riri uteti wa bururi uthiete na mbere na kurirembuka riri na maobitha borithi marathingatwo gwikiraga uniform cia wira riria mararuta mawira mao ta uria mwandiki witu Kelvin Kimaru anake aratararia. Kumana na andu amwe gukorwo makigiritithania na atwarithia nduthi na kuhuthika hari gututhura ngui na guthararia thayu wa muingi riu ritana ni rikitio kuri atwarithia nduthi gwithema kuhuthika ni ateti na makiri ihinda-ini riri bururi urethagathaga ni undu wa ithurano cia mwaka twerekeire. Polisi akae kama polisi, raia akae kama raia, na sisi wa raia tunajuana, kwa sababu mimi najua ni ile ni Otieno ama ile ni Kamau. Lakini hii mambo ya polisi wanavaa nguo za raia na wanajifanya goons, hapo tukiona sisi kama raia tutapatia pia polisi kichapo cha umbwa. Polisi tunataka siku ya uchaguzi polisi avae nguo ya rasmi ya kiserikali. Hii mambo wanakuja na maprado wanakaa na nguo za raia na wako nayo kwa prado na ni polisi, hiyo hatutakubali. Polisi watumike kama utumishi wa umma. Kwa kujifunika uso, hiyo hatutaki. Niritana rikitio ni ameba gikundi kia bunge la mwananchi tauni-ini ya Kajiado na kuria ningi maugite ni nginyagia maabitha a borithi makorwo na matonyo mao ma wira uria kwagiriire nigo gwithema kuhitithania na mikora na gutharikirwo ni muingi. Wakati tunaelekea wakati wa siasa
wanasiasa. Tunajua kwamba mnapenda kutumiwa sana katika hali ya kuleta taharuki na kuleta fujo. Wanasiasa wasiwatumie kwenda ku create havoc mahali popote pale kwa sababu ya interest ama benefit zao. Ningeomba kabisa kuwe wazalendo, tukue watu ambao wanapenda amani, tuhubiri amani, lakini isikuwe ni kama kwamba eti wana bodaboda ndio wanatumiwa kama goons kwenda kuharibu mikutano ya watu ama kama goons kwenda kuchoma vitu za watu. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Maobitha nene ya honge cia ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ cia matũra guothe bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa thikũ 3 kũmũrĩka marĩa mahotete gũkorwo magĩkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria gwa kĩgomano kĩu kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu haugĩte thirikari cia matũra nĩ ithiĩte na mbere na gwĩka ũrĩa cingĩhota kũgacĩrithia ũheani wa motungata, akĩranĩra magavana nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na kũrutithia wĩra maũndũ marĩa mothe megũkinyanĩrio nĩ maobitha arĩa magomanĩte kĩgomano-inĩ kĩu. County directors of health are the technical backbone of our devolved health systems, translating policy into effective programs and ensuring quality healthcare reaches every citizen. While political leadership and landscape change with every electoral cycle, you remain the custodians of institutional memory. Maobitha acio nao magatetera itemi rĩao rĩrĩ ũnyitanĩri wa counties na thirikari nene harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga. We are coming here to basically take stock of what is the current status of health in the country. We are updating them on some of the key emerging issues, including the transition of UHC. But we are also giving them updates in terms of government to government and also the new projects that are upcoming in health sector. Na gĩkundi kĩmwe kĩa arũĩrĩri a ihoto cia wĩyathi nĩ kĩũrĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũng'ethanĩra na wongerereku wa nyanake iria irathararia mĩcemanio na kũhahithia mũingĩ itemi-inĩ rĩa kwĩgita ngũĩ rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gwĩthagathaga gũkinyanĩria ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Maugĩte mũtugo ũyũ ũngĩaga kũhukio, thayũ wa bũrũri waiya gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ, ateti makĩũrio kunĩra tũnua twao ithegĩ na kũhunjia thayũ. Na maranĩirie na mwandĩki witũ Mathew Ndung'u. Tuikare thĩ tũcirĩrie nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ harĩ ũndũ ũmwe ũratũmakia mũno. Kiumia kĩhĩtũku PS wa Interior nĩageririe gũtarĩria atĩ gũtirĩ indo ta goons, na ithuĩ TV-inĩ nĩ tũrona ngari igĩũka na tũkona andũ marĩ na mĩcinga, koguo tũkarigwo atĩrĩrĩ irahithwo nĩkĩ goons cikairĩ ciao. Nĩkĩo tũrakĩenda ũndũ warĩrĩrio nĩgetha ona CS Mũrkomen maũndũ maya hĩndĩ ciothe gwekwo kĩũndũ arauga nĩ magũchunguza na maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte bũrũri ũyũ akauga no magũchunguzwo. Tũtirĩ tuoya riboti ya uchunguzi ucio meke, koguo nĩ tũrenda maũndũ maya thirikari arahũke wega na maũndũ macio ĩke nacio marĩ na mĩcinga matunywo, tondũ mangĩaga gũtunywo no kũrĩ na thĩna mũnene mũno mwaka ũyũ wa 2027 na gĩthurano gĩthũke makĩria. Ona makĩthiĩ gwĩka kampeni nĩ matige gwĩka kampeni ya kũrumana na kwaria ũru. Hali ya magoons, hii ni kitu ambaye magoons serikali inawajua, sababu ni watu ambaye wanajulikana kwa government. Hata sisi wenyewe wana wa Maumau tulikuwa tumeenda kupeleka maoni yetu, kama wanataka kuwakamata wakamata. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita, mangĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Wareherwo nĩ CKL Africa kwa makĩria ma mĩaka 100. CKL ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa mahiũ. Ũrĩ na Maclick Super, Diamond VXPC na Cooper Cooler Advanced. O mũrĩmi nĩarĩregagĩrĩra umithio mũnene na production ya igũrũ ya iria. CKL, doing more with you. Kameme Mwago wa Kameme Kayuka Muingi nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, otabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na Gatonyo wa Bugwement thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ.
Kameme Kayoka Muigi. Dose ya Mwago. Live 4 times stronger. Golden Dream Land and Properties Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩtongoretie thĩinĩ wa wendia na ũheani wa title deeds. Rĩu mena gĩkeno makĩmenyithia aigithia a project ici nĩcio Makutano Success Gardens Phase 1, 2, 3 and 4, Makutano Ushindi Gardens hamwe na Malindi Precious Gardens Phase 3, ũheani wa title deeds Friday ĩno tarĩki 24 July. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo Ruiru Town na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ team Arahuka, Gatonyo Mbogo Men na Coconut. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Hoyai na nimukuheo, mathai nimukuona, rigarigai murango na nimukuhingũrĩrwo. Nĩgũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo, na ũrĩa mathaga nĩonaga, na ũrĩa ringarigaga murango nĩahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩmũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387#. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Neza Vita na dagika 13. Mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Mahali uko, tuko. Mbeca iria nini uhonokagia na makinya maria ukinyokagia biashara-inĩ nĩmo magũteithagĩrĩria kũhingia iroto na cioneki ciaku. Nĩkĩo bank account ya I&M Bank ĩtakoragwo na charges rĩrĩa ũgũtũma mbeca kuma bengi nginya M-Pesa ona kana Airtel Money Transfer. Ningĩ no transact rũhonge-inĩ o ruothe guothe bũrũri-inĩ ũkĩhũthĩra I&M Bank app. Mahali uko, tuko. I&M Bank, on your side, regulated by the Central Bank of Kenya. Right, thita ndagĩka 14 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Muigi tũko tũgĩcokereria wega na ndagĩtarĩ thutha ndagĩka ta 2 kana 3 guo no nyambe ngũririkania atĩ mũthenya mwega wambagia o harĩa bafu mathaa ma rũcinĩ ndĩrakorwo gĩthamba wega na thabuni wĩna mũhoyo mũingĩ na mũtararĩko mwega mũno atinda wĩ mũndũ wĩna mood mwega mũno kĩnungaga kana gathabuni kana nunga wega wethamba na thabuni ũranunga wega wakorwo wĩna mood mwega the whole day naguo mũthenya waku ũgaikara wega maũndũ marĩa ũreka mũthenya mũgima makorwo magĩthiĩ o wega nĩkĩo tũrakũrehera thabuni ũretwo Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Sawa Long Lasting Family Bath Soap ũyũ nĩ thabuni mwega mũno ũgũtiga wĩ fresh mũthenya waku ũkagĩra o gĩa biũ na ndeto njega nĩ atĩ ũkaga na mĩthemba ĩtiganĩte na mĩthemba ĩno nĩ original, hena rose, hena herbal, hena lemon and honey, hena strawberry na hena bubble gum. Wakuwa bubble gum nĩũragũrire mũthenya wa ira? Bubble gum was very sweet. Oh yes. Ũgĩthamba. Niĩ ndĩrainũkire na akwa wa rose. Ira na t-shirt ira ina rose ah. Na ninatuma nderwo thina muno o Facebook. Yes. Kwa picha yako kwa video nikaletewa shida sana. Yes, atio ndo ina ka feminine. Todo ina ihwa ya rose. Kwani ihwa ya rose kwa ni feminine. Yes. It's a she. Yes. So a rose flower is a she. Yeah. It's not a he. No, it's not a she. No, it's a she. A rose flower is a she. Ask her. Orwana kumea gitorero mahua ma rose flower. Ni ndinaugo horo ihwa. Ti mũtwarirwo kana mũtwari ihwa rĩenyewe nĩ hi nĩkĩo rĩtwaragĩrwo ci tiguo ndĩrakĩũria we ũrekaga atĩ na ihũa niĩ ndĩrekĩrĩte nguo ĩna ihũa nguo ĩyo nĩ ya ladies no harĩte ndagũkwĩra ira no ndirenda ũrĩa hata gũcenjia nĩ tũrona mũndũ haha akerwo nguo ti njega kĩinũka agĩcenjia aya rĩu ndĩrenda ndigakwĩre no harĩa ndĩragũkenagia niĩ no ngĩnjĩra nyoroti njikaru wega ndingĩinũka gwĩka atĩa nĩkĩo ndĩragũikaragia ona ngĩnjĩra nĩ ya mwana no kwaria marĩ niĩ no ngĩnjĩra nĩ ya mwana twarie ma ti kega ni maitho-inĩ maku ngwĩrire gĩkeno nĩ ũcagũraga kĩrĩria wanjanyo ona tũgĩcagũraga gĩkeno t-shirt irarĩ yao shirt irarĩ yao no ũrekĩrĩte no wagũrire ithuĩ kĩrĩa tũĩ we no ũrekĩrĩte mwĩna ũ twĩna Stacy no kũrĩa wagũrire na nĩ yao ithuĩ ũndũ watwĩre atĩ nĩ ũrekĩrĩ nĩ ndĩrekĩrĩte koguo shirt irarĩ yao
tutire shua wekire wekire kirite Sati ni yakwa na nendre kirite sawa. No, that has to be proven beyond reasonable doubt. No, sati ni yakwa. Sawa, sati ilikuwa yangu, nilikuwa nimevalia. Ukiona ni msichana shauri yako. Shida yako ngidi na dhina. Mkuu tulia. Hapana. Hapana. Very brand group. Wachana na hiyo. Kaito agithire kwa Brayo hoye kwirorera mubira. Ndagura ena smart TV eigana ruthingo. Ai, ate Brayo, smart TV arutete ko. Aranjirire aragorire 40 bob wa Soko Faster. Riu wa Soko Faster no wigurire TV o enjoy World Cup live and clear. No kuri na indo ingĩ ta smartphone, ng'ombe ya grade, solar, nduthi, cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99. Ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mĩeke ya kũgĩa na the lowest and unique bid. Na tabotige hanini we. Ena kaundu utananjira. Kariku. Urathi kwa Brayo. Eni. Utuko. Kwirorera mubira. Ndigithia. Wĩ mũhũri wa biacara na nĩ ũrenda kwandandũra biacara yaku, kana wĩna mũcara na nĩ ũrenda kũhĩtũkia bata o wothe wa kĩmbeca, Cooperative Bank nĩ marakũrũmbũiya. Kũmenya maingĩ megiĩ Cooperative Bank nĩ tũkĩarahũka na gatonyo wa Mbũguo na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega, na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka, dawa no ĩmwe tu. Force One kuma kambuni-inĩ ya Highchem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta Levamisole na Oxychloroxide, koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus Single Strength na Force One Super Double Strength, na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Mwikuru wa Naivasha na matũra marĩa makuhĩrĩirie, Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu nĩragũkinyĩra live and clear kuma Jafine, Naivasha Town, Engineer Kongoni Sulma, Karagita, Longonot, Gilgil na Ol Kalou, orodo ũmwe na icigo cia Naikuru na Njoro. Wĩrorere kũhetũkĩra Pan ũkenere tabarĩra iria wendete o mũthenya. Alright, mitaboni ya Kameme Kayuka Mũingĩ thita na dakika 20 ni Getwan ko John wa Hienyo. Yes, na nĩgetwo chef Gathemba the team master. Na tuko na Stacy na tuko na daktari. Oh yes. Na Anastasia Wambui wa Hia jira kugeithie muno. Ndagetheka muno Wambui wa Hia. Mitamboni sana. Salimike sana. Oh yes, no kindi rukabiro gathini wa thimu ya kwandika SMS wadike W gwiragane W ya wa Hienyo. W tuma kuri 23175 ona weko gwo he makinyo wikirio. Marumire nigetho korokia mukire rukabiro gathini wa thimu yako. Murimi, ng'ombe ciaku nĩ cirakũhe iria nini kũrĩ ũrĩa ũratanya. Nĩ iroya ihinda iraya kũnyita ndume kana kũrwara mahinda kwa mahinda. Kĩhonia rĩ ti gũcihe irio nyingĩ, nĩ mĩrĩre mĩega. Rĩrĩa ng'ombe ciaheo minerals, nutrients na indo cia gũcihotithia gũthĩa irio ciigananĩirie na irĩ na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ cigĩaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikahota kũhũthĩra irio wega ona igakũhe iria rĩingĩ. Maclick Super ĩheaga ng'ombe ciaku minerals cia bata cia gũcihotithia kũnyita ndume na kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nayo Cooper Cooler Advance ĩciheaga proteins na hinya ũrĩa irabatara nĩguo igakũhe iria rĩingĩ. Diamond V XPC ĩteithagia ng'ombe ciaku gũthĩa irio na ihenya na gũcithĩa ciothe, na oho ĩgaciongerera ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Maclick Super, Cooper Cooler Advance na Diamond V XPC nĩ igeretio na ikahĩtũkio na nĩ cia kuma CKL Africa, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ihonia cia kwĩhokeka kuma mwaka wa 1906. Wĩgĩre kĩhonia kĩa mĩrĩre mĩega harĩ ng'ombe ciaku agrovet-inĩ ciothe guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Atiriri Mbũgua, oro rĩu tũrambirie kũrĩma nawe na niĩ ndĩrĩ o harĩa nawe ndĩrona ũthongete gũthonga. Thaa ici wĩihũrĩtie ngũkũ na ng'ombe gũkũ, iria na matumbĩ ciragĩrwo na ngari o mũthenya. Ona nginya mũgũnda ndona wĩna nginya itinga rĩa kũrĩma, no nginya ũhe thirimani kũrĩa ũraruta mbeca cia kũrĩma. Niĩ ndĩraranĩria Progressive Credit, marahe rũni rwa naihenya mũno na marahe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha itegũteng'erio. Atĩ Progressive Credit nĩ ũrabatara indo cia ũrĩmi, macini kana irio cia mahiũ. Nĩ ũrenda kũraramia ũrĩmi waku wa ngũkũ,
Ndukamake, mutaratara wa Progressive Credit wa uheani wa mbeca ni guguteithia kwararamia urimi waku. Uri na Progressive Credit wamukagira roni rwa naihenya kuringana na bata waku wa mbeca. Hura thimu 0700 600 900 kana utume SMS kiugo agri kuri 23083. Progressive Credit Limited, taking every step with you. Iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Haya! Tukinyeririe makinya ogewe kameme kayo kamuinge Otira kurekia ogewe kameme kayo kamuinge Kameme Aya na chef wa mukire ngeithi ngeithi cia Gracie wa Bonica Crisps ako mitamboni. Gracie wa Bonica Crisps nimesalimika sana na jina mutheni birthday yake rado muinire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear who Gracie happy birthday Gracie. sawa chifika hapo agaithio ni Jackie ndagitheka wa Gorgeous Tech Institute Thika ena birthday asa ucio ni graduation agakorwo nayo on 14th na ni agwita nice as long as no kariyo ri mimi nitakuja ukariyo of course so on 14th ugathie kuria Gorgeous Institute Thika magakorwo magituga nice magituga ciana iria igakorwo cikihitukite na igeka wega na tondire munene ri ni ngai gatagatĩ wao yes unaona hana mũrutwo no urie no nyue kuu no heo gauni of course yes na direkaga titawe haya dali tana kamera gore ni nyamitabuni ya kameme kayo gicoke kuri ndagitari na ndagitari message da koda mukira dona twina nyingi muno ndeciria inoko tuko tukimahe namba ya thimu nigetha kiuria kira tutakota tugicokia ri mundu no morie na keitha baadaye kana hita rucio uguo. Thank you muno. Once more again, Dr. Chris Wabekuma Health Link. Namba yako ya thimu ni 0721 500 900 0721 500 900 gifugo mugwanja igire imwe magana matano magana kenda. Alright. Yeah. Shuri nyingi ndrona irahutania no horo wigie kurungurirwo ni hatba niguo. Yes. Mundu anjira kithome kire ndona kina maundu maingi no ni hanaine ciuria nyingi. Mundu anjira ena maundu maya na rungurirwo acoka akaigwa anogereire ona tarutite wira atura head aibaganda on and off akora kibanda na muno konogera niko kuramugia mundu tondu mundu wa mwiruteri wira. Okay. Once noega andu makoma ki understand atiriri thina wa kuibada thina wa kurungurirwo na thina wa kunogerera na mutu challenge ira yukaga ni riri riria wakorwo ati thina urari naguo ni ukurite gukira H pylori no treatment ira wakorwo keheo ri ni ya pure H pylori uguo kauga atiri bacteria ira no ko gicinina na riria wakorwo kihuthira dawa gukira antibiotic makiria ri ugukorwo ki affect the flora juice kana the microbiome kana enzyme ka bacteria ira ciagirire uguo no gukora wina intolerance ya irio uguo no kuigwa he mundu gukwira ni baganda na gutire irio cimwitikagira ari irio karungurirwo akahuhita na rimwe akaigwa bloated muno undu araigwa kwegetha hiccups kana ni araigwa guikara akirunguragirwo kana agikorwo na a bit bitter saliva kana mata maruru na akaigwa ni arapasi gas na guku thutha so ukaigwa mundu ucio very uncomfortable na ndocio still no kuigwa gikwira ni ngiria nyanya ingiria waru ingiria mucere uguo gakora mundu ucio na intolerance ya irio nyingi muno uguo gukorwo tate ndurahota kula irio nyingi still is a condition na tuga riria wakorwo na thina wa indigestion no gukorwo kigia kindu gitagwo limited diet uguo no kuga irio ciothe kana no gukora mostly ko gikaya ko prohibit ka gukorwo ugikorora irio nyingi ni cirakurega uguo riria wina condition iyo ri ukona thina wa indigestion but some to one point no ko we limited no horo wa irio no gakorwo we limited no horo wa some food kana irio gagatu mostly riria wina thina wa gastritis kana irio nduru thina wa gastritis na ulcers no mostly ukoraga andu na tirio ci nduru kugagata tiki no most of the time limited na irio mostly akaigwa ndageria starch na mostly ugakora intolerance na ngano
kana ngano ndarahota kuria wega na mostly akorwo ni blood group O mostly agakorwo ena challenge ya kuria nginya protein kana nyama na mostly okorwo ni akuria nyama ukaigwa gikwira ni agia na kindu gitagwo constipation na riria mundu agia na constipation ri no akorwo risk ni ya kugia thina wa hemorrhoid uguo ni twakimenya hemorrhoid no ukania na constipation uguo ni kuga riria wakona thina wa hemorrhoid no agirwo gukorwo uki-identify the cause niki kiratuma hemorrhoid ciaku cikorwo ciki protrude kana rupture muscle ciria cirahinguka niki so iyo pressure nyingi tugaga any ano pressure area kana kindu giothe kira apply pressure thini wa rectum yaku no gi contribute kana no kirehe thina wa hemorrhoid uguo ni tuga one ni uhoro cio wa constipation komerwo ni kioro ndire gucukithua hanini tu hemorrhoids mundu taramenya niki turariria ri hemorrhoids na ciugo huthu tukiuga niki athegio muno hemorrhoids actually there are two type of hemorrhoid kana growth iria cikora njira ya kioro ni kuri iria ciuga internally ni kuga ati muscles ciaku cia rupture cistia protrude na nja ciambiri gukura na rupture ni gwatuka ni ta kuhura cia hura ri ciambiri kuheal internally uguo cikiimbirira thiini wa ano koguo ni njira yaku ya kioro na thiini ri ikahura kana igaturika igacoka ikanjia kuhona no ciata hakaimbirira hau riria ciaimbirira ri hau niho igwa mundu akwa ati ni thiaga kioro no ngaigwa kioro giakwa kirahata kioro haha kioro-ini ngaigwa niho gikwamite mostly ona ikarathi ta form-ini akaigwa ni arahihinywo njira-ini ya kioro mostly those are the contributor no athi ona ngitufio akaigwa kana agereirio nyumu akaonaga kioro giake kena fresh blood kana ona no athi kioro na gitiuma na dauma na thina atwa go push kioro giake kiume na thakame nyingi muno a fresh blood tondu ni harapture kana ni atuka ringi so external hemorrhoid na ciori rimwe mundu ni athia guikara thi agakorwo ni amikarira no menye ina nerves uguo ni ako feel the pain uguo ino ina njai ino ina nja uguo no athi guika kana athi tuge gutinika ni area of a sudden sitting na tiguo guo ukaigwa mundu ucio kwira kaige ruo ruria ndaigwa kana ugakora mundu riria twa guikara thiri araika muthia-ini wa giti ni aikare na rimwe tondu riu ndangihota pressure ni kumufeel the pain na mucio ukaigwa na athi kioro ena guoya na mucio riria mundu ena thina wa bleeding hemorrhoids na capillary hemorrhoids ri ni agiaga kindu gitagwo phobia kana guoya wa kuria tondu wa that pain kana gukorwo ni akuimagine na guthi kioro uguo ni ukoraga andu acio ni makona thina wa postponement ya guthi kioro kana ukaigwa mundu ucio ni arandire guthi kioro but the more arandire niguo pain ikoragwo ikiwasen tondu niguo igukorwo tuga thini wa colon ka thini wa mara maria manene ma mundu colon kioro kiria kiingira haria nikigucagio mai uguo ori orakendire kana ora postpone kioro ihinda iraya no uguo kioro giaku gigikorwo gikiumu uguo ni wega mundu riria agia the urge ya guthi kioro ugathi immediately tondu aga guthi kioro kiria giguthi haria the first stool kana kioro kia mbere gigukorwo na constipation na hau niho koraga mundu develop stool with layers kana kioro kia mbere ni kiumu gia kere ni kiumu hanini na mostly igakorwo ikiwasen ungikorwo wina thina wa colon mucous membrane erosion kana kimira giaku gia colon ni kiambitie kuma hau niho gukora mundu akigia nginya thina wa pain on the left side thina wa colon kana nda yake ya left side mostly riria gia urge kana guthi bata munene so mostly ni wega andu magakorwo maki understand atiri thina wa indigestion ni urehaga challenges nyingi thina wa bowel movement kana njira ya guthi kioro uguo nginya colon-ini rectum-ini icio ciothe ugakora ni cigo ya complication uguo complication isi ugicisolve atia ugicisolve riria ora address thina wa indigestion uguo ni gukora riria mundu akwira ati this is a syndrome ni kuga ati ni condition irehetwo ni thina ungi uguo ni gukora riria mundu agia thina wa IBS irritating bowel syndrome yo ri ni ho kuigwa atiri ucio nderirwo ndina thina wa IBS na ngirwo ndingihona no ndi manage why urero ndungihona tondu tiguo thina waku uraumana na digestion yaku uguo digestion yaku ngimeretify kana uthondeke irio ciaku uria cirathika thina ucio ni gukorwo ugiuka wega then riria mundu akona bloating ka kuhita nda yaku ri
it gets to the other external organs kana ciĩga icio icikuhĩrĩirie rutiga cia nda cia hau kando ũguo no kũigua mũndũ rĩrĩa bloated rĩ nĩ kũigua pressure ĩkadeviate kana ĩgĩthiĩ mũgongo no kaigua mũndũ agĩkwa ni mũgongo wakwa hakĩanda njigua ũgĩtura mostly no ndathi kĩoro ngaigua nĩ wa get a bit of relief kana ngaigua kĩoro mũgongo ũcio nĩ wanyihia ruo na mostly rĩrĩa ndĩ bloated rĩ nĩ njigua ndĩ congestion kana ngaigua gĩthũri gĩakwa gĩkĩritũ na nĩ hũrĩtwo mbica kana nĩ hũrĩtwo x-ray ciganona no ngoneka ndĩ thĩna wa ngoro echo ya ngoro mbica ngoro ngahũrwo ngoneka ndĩ na thĩna ngahũrwo x-ray ndirĩ na thĩna wa gĩthũri kana wa mahũri no ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa ndakorwo rĩ ngaigua ndĩ na congestion ya gĩthũri mũno na ngaigua ngĩhũma na kũnogerera so kaigua mũndũ ũcio na short breath na kũnogerera na rĩrĩa mũndũ agĩa oxygen kana oxygen level ya thiĩ thĩ hau nĩho mũndũ agĩaga kĩndũ gĩtagwo brain fog kana kũigua mũtwe wĩ mũritũ tawena matu meciria-inĩ maku ndũratheria biũ ũkaigua yes kana concentration yaku ĩgakorwo ti fully ũkaigua he kaũndũ ũtaraigua wĩ comfortable the other concern rĩrĩa gas ĩyo yakorwo ĩ nyingĩ thĩinĩ wa ndarĩ it find escape kana harĩa kũrĩra ĩngĩaga harĩa kũrĩra rĩ that is when ũdevelopaga thĩna twĩtaga hiatus hernia hiatus hernia nĩ condition nĩ koretwo ĩkĩgia andũ aingĩ as also the hemorrhage area most of the cases recommendation go thibitarĩ nyingĩ nĩ operation except ithuĩ tondũ twendaga ku address the cause ũguo kama ithuĩ tũkwĩrĩte ũthiĩ ũgĩka operation ya hiatus hernia no nginya tũkorwo tu address the cause tondũ nĩ kũigua mũndũ akwĩrĩte atĩ nĩ ndathĩnjirwo hemorrhoid rĩakwa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ na nĩ ndĩraigua ngĩmboeka tondũ kaĩ ndĩrĩgĩtũraga theatre the same case with hiatus hernia tondũ ino hiatus hernia na nĩndũ hiatus hernia thĩinĩ wa mũmero waku na harĩa nda cinyitanĩire nĩ kũrĩ muscles ciĩtagwo sphincter muscles iria cihingũkaga nĩguo hiatus ĩreke ikũrũke ĩhingũke nĩ ta ngiuga nĩ ta ka valve takaya gakorwo mũberethi-inĩ wa maĩ gakũgiria maĩ macoke mwena marathi mwena ũmwe exactly rĩu eko v shape ũguo irio ciaku cigũikũrũka gagacoka gakahinga ciahĩtũka gagacokania nĩ ta ka funnel gaikũrũkia gagacoka gakahĩtĩrĩria no nĩ karehinga gagethagwo karitei karitei kau gakahinga ũguo rĩrĩa kangĩkorwo kĩndũ gĩtagwo badging nĩ kuga atĩrĩrĩ ka v shape karĩa rĩu nĩ kambia kũheo pressure na kuma na kĩanda rĩu gakambia gũtindĩkwo na igũrũ ũguo muscles iria ciĩ harĩa cigatuĩka bit reluctant kana cigatuĩka bit loose kana cikahũthahũtha rĩrĩa ciahũtha pressure ĩrĩa ĩnda ĩka reflux hau nĩho rĩtwa reflux acid kwambata yumaga rĩu irio na kũrĩa thĩ kũrĩa kahingĩte nĩ kwagĩa pressure mũno na gatirĩ na hinya wa kũgiria kĩrĩa kĩna thĩ kĩambate tugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa makona challenge ĩyo na ũmenyage nĩ v shape tondũ tũnyite ũguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ intention na purpose nĩ ku-ensure kĩndũ gĩothe kĩrauma kanua nĩ kĩraikũrũka at easy no hũthũ na nĩ kĩra prevent kana nĩ kĩrarigĩrĩria kĩndũ gĩothe kĩngiuma na nda ũguo hena restriction kana hena kĩgirĩrĩria gĩa kĩrĩa kĩnda kwambata ũguo andũ arĩa makorwo mehatĩki no ũkorwo ũtarĩ na thĩna wa nda no ũkorwo nĩ ũrĩhũthĩra ya waigua ka discomfort ka nda ũgaikia ciara kanua nĩguo ũtahĩke na irio nĩ ihĩtũkire kamũrango karĩa na kamũrango karĩa kageragwo kũingĩra mwena ũmwe tu nĩ wanui ndũngĩcoka na thutha nawe nĩ ũrenda gũtinde ũkĩhingũra mũrango ũrĩa ũguo muscles icio cikarelax cigakorwo cirelax cigatuĩka bit loose ũguo nĩ kuga atĩ pressure nini tu yoka gakahingũka na mostly hau nĩho kũigua atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ arũgamĩte pressure yaku nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcontainwo nĩ gravity ũguo rĩrĩa ũguo ndũgũkorwo na thĩna no rĩrĩa ũrĩte ũkomete ũkaigua atĩ pressure ĩrĩa ĩ nyingĩ nĩ ũkũigua ĩgĩgũchoke kana ũkaigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ ũtukũ njiguaga ngĩitwo kangĩigua kĩndũ gĩkĩambata niĩ ndihotaga gũkoma wega niĩ ngomaga njigĩte piru ta inya ũguo atĩ ici hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩkoma na rũcinĩ ndokĩra ngũkĩra na kanua kagagatu kanua karũrũ na mata maritũ kana mata marũrũ so you find that iyo pressure ũrĩa ĩroka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-irritate mũmero waku the
esophagus hau niho igwa mundu akwe ati ningenywa kindu kihiu kana nywe kindu kehu njigua uria kiraikuruka tondu riu the mucosal membrane area esophagus kana mumero-ini waku ri ndikoragwo a bit more thicker kandi ko thick muno tondu hati na chloride acid kana hati na acid iria nduru yagirwo gukorwo ida so the contain ya kiria kirauma kuma ndari kina concentration ya chloride acid uguo no kiri irritate mumero waku inanyita koguo hindi ria karemwo ni kuhingiriria ri kiria gi thiini wa ndagi gacoka ikambata na iguru exactly na ni kina acid nyingi kuri hau exactly koguo acid yoke igacina koguo rire to ni hacino anake okimira kiria kigibati gukorwo kiri hau thiini ni kiehera koguo ndanyua kindu ndaigua ore kiri ikuruka we ndona student yes for me yes so uguo niho kuigwa mundu akwira atiriri ni ona ingire irio ri ndaikaikara ri ni njigua tuindo tuhatite mumero na ndageria gukiria throat ri ndaruta tukomburu turanunga twa irio atu ni twita halitosis balls tonsil balls ni tukomburu tuhana tari tuhatite tuhana tukiria kitagwate tuhiga twa ngai no rutoto ni tuirio ona miro koguo ni urona ni tu soft no twina containing ya maguta au ni igwa mundu akwe ningiria nyama kana ingiria irio si deep fry tu nyamu tu ni tuongereka muno na ni njigua riu kahera gakanwa kambia kununga thina twita halitosis kununga kanwa uguo andu aria manunga kanwa ona ni magirwo ku understand ungikorwo ko na thina wa reflux acid kwambataga no korwo wina thina ucio no ngikona na thina wa ukorwo wina throat irritation kakuigua kindu kamumero gaku tahe kindu kihatite mostly noko na condition iyo ya hiatus hernia na the best way ku clear kana go treat thina wa halitosis kana kununga kanwa first ni ku address kana wina thina wa hernia uguo hete stage sikagirwo gugikwo riria thina ucio wakorwo ukiaddress uri mostly ungiaga ku address thina ucio wa indigestion ono thio ko operation uthio tighten the muscles cia sphincter muscles icio coke thina waku ni ucokaga ringi tondu pressure no irigeria ku find escape kana hari riumira hau niho kuigwa mundu akiambia kuga atiriri thini wa baru cia kwa rimwe ni njigwa nyogo etagwote kunganga thara no undu mona kwambo kaigwa baru cia kusikwambite ukaigwa ta ngorane na hire kana mahori maibaiba so mostly mathina macio maingiri ni muigwa make extend beyond the thini nda yaku mostly ugakora thiria condition icio cioka mostly condition icio ciukanaga na thina wa indigestion na thina wa indigestion ri no ho kuigwa mundu ni ambia gukona intolerance ni ahuhita kuibada kururumada ni ambia gukona discomfort na discomfort ya kururumada ri no ukanagia na nginya mundu uriaga na ihenya ndai na thina no oriria ria na ihenya kana uma na ihenya ri akaigua after meal akaigua ndake raga bukuru hoja koguo ndibati kuria na ihenya ndagirwo kuria na ihenya bati kuria ndaka cigana wagirwo kwakigisha ati kiria waikia kanwa no wahota guki mostly starch no hota guki ku mix wega na mata na gitikakona bubbling tondu ndu tene turia nini tugirana githeri waikagia ukarwa mere ukameria yes na ungikora githeri kiingi ona gitiahota ku digest ikumogo kuruta bebe na ndwe na thina wa indigestion so process ya kiahituka mumero gitigothirwo na ngoja botige botige bebe igimeruma merire meriere ndiguthiyo na kuguthi what happens ri riria tukiuga horo wa enzymes ri molecules nyingi cia starch digestagirwo nda digestagirwo kanwa kuguo bebe bati guthirwo kanua wega kuguo utanuke bebe biu ndukari na muhogo tiko ona kabomeria nyama ngimo gweri ukira kumeria bebe okay we muri wa githeri ugatanuka githeri pio kana bebe ya mutuko kana yako ugatanuka githeri bebe ukatanuka pio nyamu wenda kumeria na umeria so what happens ri nake ugakora atiri ungiaga ku break down molecules ya nyama ri no kire gwika ri ego take a bit longer time na ni gukurehera constipation yeah rumo ndore ko mwihire ni wa ngano
Okay. Yeah. Koguo ona nyama tutanuke. Tutikamerie. Wa ngano na kethe na wake wiha. Mostly ri ungikorwo wina habit kana huthira ya kuria ngano muno ri ni udehydrate mwiri waku. Ngano ikagucia mai? Ikagucia mai maingi. Iri ra digest. Kubatie weka atia? Okone tinyete ngano limits. Kwa dikanywa mai maingi. Dikanywa mai maingi. Na nikio rakora ungirora the previous generation ina the current generation ri mathina mada ni maroka mongererekete. To ni mendire ngano. Ni mendire ngano. Na to ni gukora mundu arire breakfast ngano, lunch, supper na ni akunina wiki ngima with the same pattern. Na to snack hana haria to ngano. Yes. So ugo gakora mostly ni tukuga the accessibility kana uri roneka no huthu na gikigia raithi sasa tena ndirali kana service documentation na December Christmas ni na jirani okone arenda kuruga agatwika murata wa of course sigo gwita we mucie ogethi kuhoya mai those are most of the cases iria tuko tukiaddress iria tuko tukirora uhoro wa indigestion na mostly thina indigestion still no ria ho ne thina wa stress andu aria mahuthiraga painkiller muno na andu aria machiamira tondu ni makoma ki affect the way mwiri waku produce the chloric acid iria teithagia ku digest irio citu so ni wega ugo mundu angikoe ni endaga guchiu hakikisha ni ageria ku limit ona muri wa mira onake na nikio koraga ari aingia mira mendaga gukorwo na cancer. Okay. Yeah. Kuyumanaga na koguo timora ogutuma timira gutuma ona ati andu mira na cancer ciukanagia kana ulcers. Icio koguo mira ya tuma mundu agia na cancer niki? What happens riria mundu akwa gichumira ri ameragia mai. Mai maria kana no kone kugeria kunganga kwa kumeria ri agerie stew ri ni ngai yake ri no iri prepare grant kana ngai cihinguke niguo chloride acid produce egerie gu sanitize ka kura germs kana enzymes ko produce extra enzymes no do ku break down molecules iria cigubangitwo ni cigwikate ni ciguikuruka tondu gitanuka ri mwiri nduramenya ni mira oraria acio ni irio ciroka nigethe na no nginya giko prepared okay uguo riria all the more habits na nikio gukora mundu ambia kuria mira nda yake ni ambagia gukundera uguo appetite ni nyihaga koguo na mirire hatire ona mirire hatire oria mirire rathie nyihite noguo ndakwira kundera na noguo chloride acid yakwira ko much more saturated na more exposed to the surface area ya nda tondu haha mwiri urakwira heirio iroka no gutire kindu uraria exactly koguo mwiri ukauga reke turute chloride ya kuigana ya guthia kiria tureterera kirehwo tuthie na turage to germs tungiko tugicamania tugiuka hau uguo kambia gukonira irritate the mucosal membrane ori kanjia kuria mwiri na thiini and that concentration ya chloride acid ri omenye no irithi mara-ini maku manini no irithi mara manene na no irithi rectum uguo kambia gukona ambia ku irritate the mucosal membrane to that long uguo kambia kugia constipation yeah nega chaini uguo nikio gukora mundu akwira we ni kai ni ndiamenya guguthio uguo na ando amira makoma kimenya the more ra produce the more usually na guti kindu ra digest high chances you develop diabetes runa tiga cancer ginya diabetes shukari no agothinia uguo nikio njugaga atiri sometimes it will look fun until it's not fun muthina mathina tokuni mona na kuria muthia fiu na nikio koraga most of the cases ukoraga addiction taru he mundu kugati ngiwe mundu urite mira maita maingi na kio ngirora habit yake ni tofauti taru he mundu muga itago taxi kama mamitaga ate taxin ya mira itago taxin he mundu tatuaga no substitutes aga eno ihuraga se agekera muno uyu ngi ngoja niguo hote gutu eno abotige dia ndamira na Kenya be menyora guthiaga ko data nuka ndekera mwena uyu ri ngamitwara side B riu no ri eno riu ni nguru ikairere tungu hari ngekira ngeta ikairere kana ugekira muno niguo hote kuruta eno tu eno
Ona tagethei. Ndeta nuka gikagia mwena oyo. Wai uragaje wekira mwena oyo. Niguo hoteru kuruta no ngoro. So mostly na nikyo koraga riri andu aria maugaga ni tractors drivers makigia thina wa nda no mostly matirareherwo ni ati wira uria marutaga ni habit area mena ya kuremira muno ya uguo ni wega andu magakoma magitaukwo ni maundu macio then condition ici cingithi makiria ri kana kimira kiria kingierutwo kana kiume muno ri uko develop thina twitaga gastritis ruko ni the mucous membrane erosion kimira nikiambia kuma the stomach wall is exposed with the chloride acid ekambia gukorwo irritated na igakorwo kiwasen taru mostly andu aria makona thina wa nda na ni makona thina wa arthritis kana ni mari thina tungiriritwe na pain na ni marahuthira pain killer ukawasen makiria uguo na mundu ndari munyaka uguo ruo rugakorwo ruingi extreme na hindu ni ahuthira ndawa cia ruo ungikorwo ukihuthira ndawa cia ruo na gastritis kana ulcers mathina maku ni kuongereka mongeka compared ati ni wagirwo gukorwo ukirelief from the pain yeah na wathi uguo niki todo the aspirin lane ni co-irritate the stomach wall ni kumilaraka dawa ino ndiranyua nigetha ninwo ruo ruthire ri yakinya nda handu hakwamba guthi guthondeka maru na kuria kwina thina ri no nginya break down to metabolism absorb thini wa mwiri niguo thi karuta wira yeah kwikamba gutiga thukia nda igatiga irritate nda ya irritate nda ri hau riho ni ukuigwa mundu agikoya ati ni nda yakwe hiuhaga na riria mundu ambia kugo actually icio ni indo iria riu citumaga mathina mangi ngugu atite mbere ri isolated cases riu tiga the modern generation twinayo ri isolated cases uigwa mundu athi thibitari riu tiga riu ambia kuigwa riu hiata sana is a bit more irritating tondu ni bothering mundu ni ukuri ni kikanwa karanunga na ukuria ni kimumero urario uguo na still ni gukona pain upper side epigastric pain eno mwena iguru aha neho tungiuga ni ena gikuyu gatagato wa githuri na ni ku divert pain yo ginya mugongo na ni gutuma ugakona matamaruru kana horo wa hemorrhoid kindu gigutuma ugakona blood stain na umenya hemorrhoid ona no stoma mundu agithiurura na kunogera na kuigwa mutu gitura so riria mundu akona stomach irritation ri kana kuraraka ka kugia nda hiuhite ri hau niho kuigwa mundu ambia gukwira atiriri hi thiku ici ndeigwa nogereire na ngacoka ngaigwa mwiri wakwa utari na hinya na ndathi kioro kiranunga ona ndaria kioro giakwa most of the time kirakorwo gikiirwo na ndathi kioro ngaigwa mwiri wakwa amba wathira hinya ngacoka ngaigwa ndacokwo back to normal uguo kaigwa mundu ucio niambia gukona to concern beyond the key nda yake uguo kaigwa mwira kuya hi ni riria ndiraturwo ni ndari mwiri wakwa njigua wothe wathira hinya na ngaigwa nginya joint ciakwa ni ciambia gutura na ngaigwa mwiri wakwa riria acid iyo yaingiha muno ri na most umenyete acid ko nyingi ni irritation mwiri wake that pain ikadivert to other part ukaigwa kwira ati ni njigua maguru makwa mahiuha na ngambia kuigwa rimwe ona ndathi guthuguma ri mathugumo makwa ni maranjina kana ona kioro giakwa ni ndeigwa gikihiu ni undu acidity ria so up to that point how ni mundu ambaki kuga wait a minute agari ni nguthi thibitari rira maundu mathukire to that point ta imagine uthi uthimitwo H pylori uthi woneke wina yo wabi kunywa treatment ya H pylori oheo kiti to that point how no hoigwa mundu akuirie ni ndanywire kiti ndakorirwo mucie ndirigito to do condition yake I irritate the bowel movement makeria I irritate the stomach wall makeria na akorwo ke affect the flora juice ugweza imsi akere ciako cikihitana makeria ugo mundu wanywite kiti na keigwa get relief at this point it worsen the condition kana kaigwa thina wake no eheriria makeria to a point ona ndangihota kunywa dawa yake ri so ugo tumathina tu tuthia tukuriti uguo na ugakora riu to that point mundu ni ambia gukona wori tondu riu hau riu niho mundu ambia guthi gugu ndagitari uria munene wikira mahali akamba agathia gatondekwa kaigwa ngikona igwa kamumero gaku kaundu throat cancer na njekoro ya ubaire na ikoro ya mbere ungikona ambia kioro giaku guko gikiirwo colon cancer yes so ukaigwa mundu uga hai thibitari ndirona ngithi odi gwathie ndina ithatũ kwanja so
uguo ugakora mundu ni undu wa gukorwo ni amairiria na condition ciake ni cia kosi nyingi athie online agakora kiria arakora ndagite onake ndari ready gukiface uguo ni ukoraga mundu akamairiria na agathie uguo na agathie nginya kuria Sayuni atari athi thibitari no kiria giatumaga guthie thibitari niki tondu ni athire go consult and verify information uguo point yakwa ni atiri sometimes ni tuko tukihinyiriria na tugakorwo tukiikia handu haritu muno no ndu wa gukorwo tutakuko tuki understand so mostly andu aria makona andu aria moka thibitari ri moga mena gastritis moga mena ulcers na almost taru andu aria makona thina wa ulcers ri matikinyite 20%. Andu aria makona gastritis ri ni makoro me average ya 40 to 50%. Na andu aria makona gastritis plus indigestion ri na makome 70%. Uwe we ungikorwo hau turago thondekagwo thina wa ulcers na wina waku no indigestion na gastritis high chances ni ugunyuaga ndawa. Yeah. Tondu tugaga ono ngiha the best medication for the long treatment for the long illness guti hindu ngi heal ka guti hindu ngi hona so is the better to get the further diagnosis kana uthimwo wiko na njugaga ati riria wat ko test imweri the others is not automatically they are flushed out at mirimu ya giduri and that is a scenario ukoraga condition icio ni ciratindika andu ingi muno mundu athimwo githimi kimwe athimwo kingi koga nitambe tuthondeke giki kioneka ndigwibangite guti hindu ngithi thibitari undu ni ugwibangite uhoro wa budget so that is another concern kumuthikiriria so if in case ungikorwo na thina ucio wa ulcers no kuigua kioro gikenunga kuigua thiurura kunogerera ukunywa nenda na rimwe mostly gukoragwo nda ni ratura to a point ndungihota kubia na riria tuguhoro anda gutura ri ni twagirwo gukorwo tuki understand ati ni kurikito kindu gitagwo gallstone na ituragira mwena wa right upper side ugutugo ni wega tungiona time the other time no tugakorwo tugiciro horo wa gallstone na ciuka niki na cihagira niki but mostly cihagira riria mundu akona cholesterol ka riria irio cina maguta maingi. Yeah. Wow, githomo kiega muthenya umwe twara wiga ndigeciria mundu ina mathina macio ndigeciria na handu angikorwo orirwo na ikorwo handu orirwo no tukuhe namba ya thimu nigetha ukorwo ukihurira ndagitari Chris Wambui nigetha wikorwo na gathina ungienda ukorwo ukirorwo wiga wika uginya test icio ciothe ndwikorwo ugithondeka wi haria mucii ndwatengere Google tafadhali ndagitari aha tuhena batafadhali namba yakwa ni 0721 500 900 gifugo mugwanja igiri imwe 500 900 na ningi still no magito sale branch-ini citu ni tukoragwo Keno haria Mumbi Plaza Mwea haria Elshadai Business Center Naikuru Naivasha Kitengera na Nairobi ha Commerce House na mwena wa Nyahururu still haria Lips Village na ugigikorwo na concern no one diet to hala website ini www.drchris.co.ke no gikondo kwata go search yothe uguthi o save na beno 0721 500 900 wigila WhatsApp website ini ikuigila hau no uthie direct uthome horo wa diet kiro agiro kuria na ni ugukorwo giteithika makiria na still no gitucerere ni undu wa proper treatment tondu tugaga most of these cases tugukorwo tugicira no girora riu thaici cervical cancer ni la addressirwo muno riu cancer ya number second ni cancer ya mathina mada uguo ni wega ona no tumihite riria twako tukiaddress mathina ma tene kana early time. All right. Yeah. Dr. Chris Wambui, thank you so much. Na back in 0721 500 900 0721 500 900 0721 500 900 na hemudu ajira ni akena muno ajire kule mwena wa Muiga tauni aria ndego ni iguaga ndake getura muno ni ukuhurira yes namba niyo ya ngatho cia mwanya muno. Dr. Chris, thank you so much. Tunene hedi wegi. Thank you. Asante sana. Asante daktari. Right, mitaboni ya kameme kayo kama gitosho kadudha mohoro ma dha mugwanja mitaboni ya kameme kayo kama thank you so much. 0